Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra gũtirĩ na mwana ũtarathiĩ thukuru. Mũbango-inĩ ũyũ arutwo a natharĩ na thukuru cia mũthingi nĩ marahũrwo njeki na njĩra ya kũheo uniform, mabuku na tũramu, ũndũ ũrĩa wongereire namba ya arutwo arĩa marathiĩ thukuru. Project ĩno nĩ tũramĩkenerera tondũ ta rĩu twana twitũ nĩ tuona nĩ twagĩa different ũtheru ũndũ wa mbere, wa kerĩ yani nĩ twatuĩka nĩ tũrĩkũrĩkanaga tũkĩthiaga na barabara atĩ nĩ twana twa primary ya Kĩamaina. Akĩheana ũteithio ũyũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩamaina wadi-inĩ ya Mutira, abithaa mũnene wa rũhonge rwa gĩthomo thirikari-inĩ ya Kirinyaga Patrick Mogo augĩte arutwo othe a natharĩ wadi-inĩ ciothe cia Kirinyaga 15,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra uniform. Nĩ tuonete ciana ikĩgĩa na confidence nene makĩria rĩrĩa mena uniform thake no checked mekanĩte na arĩa mangĩ, ũkona kana nĩ gacanjara nĩ gakena nĩ kagĩa na confidence, na nĩ initiative ya bata mũno nĩ ũndũ wa build foundation njega kuma kĩambĩrĩria. MCA wa wadi ya Mutira Kinyua wa Wangui augĩte aciari nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene wa kũgũra uniform hamwe na mabuku. Tũngĩte kũ-launch program ya kũbeana uniforms na materials cia ECDs kũrĩ arutwo othe a cukuru cia Mutira kuma Kĩarugũ, Kĩamũtuĩra gũthiĩ nginya Gatwe nginya Gathuthuma. Program ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ciana icio nĩ ikũbeo mabuku, nĩ ikũbeo crayons, nĩ ikũbeo tũramu na nĩ ikũbeo uniform. Na uniform iria ciana ici igũkorwo ikĩbeo nĩ uniform iria checked, uniform ya quality. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ aciari makiuga arutwo mararĩ na uniform ĩmwe tu, ĩndĩ rĩu marĩ na cia gũcenjanagia. Uniform ĩrarĩ na bei ya igũrũ mũno, mũciari akaremwo nĩ kũgũra tondũ no aragũrĩra ciana icio mũtu agakorwo mũbinyĩrĩrĩku. Nĩ twacokia ngatho, twaheo uniform, twaheo mabuku, twaheo tũramu na indo cia kũthomera, na nĩ twacokia ngatho mũno. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo ĩgũthiĩ na mbere o mwaka kũrĩa arutwo nĩ mariheagwo uniform. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Head teacher